Nĩ mũcemanio ũrehete hamwe amemba matiganĩte kuma gĩkundi kĩa ene matatũ a gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri, kũrĩa amemba aya mokĩte hamwe nĩguo kũregana na watho ũrĩa wendekithĩtio nĩ thirikari rungu rwa rũhonge rwa NTSA wa gwĩkĩra ngari mũtambo mwerũ wa gũthima ihenya rĩa ngari na wĩrĩgĩrĩirwo gũkinyanĩrio mbere ya mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ. Tondũ twendete watho na twendaga kũrũmĩrĩra watho, tũgũthiĩ igoti-inĩ tondũ tũtiagĩtirwo twĩrwo mahĩtia nĩ maya kana twĩrwo nĩgetha tũiguithanĩrie, koguo rĩ no tũthiĩ igoti-inĩ. Kũratuĩka mũtambo ũrĩa ngari irahũthĩra kahinda-inĩ gaka ndũkinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũtigĩte amemba aya magĩteta makiuga matiagĩrĩirwo kũigĩrĩrwo mũrigo wa kũgũra mĩtambo ĩno mĩerũ, kuona thĩna wa gwĩkĩra mĩtambo ĩtarĩ mĩkinyanĩru warĩ wa kambuni iria ciaheirwo kandarathi ya gwĩkĩra mĩtambo ĩyo. Na angĩkorwo thirikari nĩyo yetĩkĩririe andũ aya, nĩ kambuni iria yetĩkĩririe irehe gadget icio rĩ, na nĩ ironeka nĩ yarehire iria itarĩ njega rĩ, thirikari ĩnyitane na kambuni icio, mamenye atĩrĩrĩ, inyuĩ mwarehire nyamũ ici itarĩ njega ngavana rĩ, nĩ ingĩ mũkũnengere andũ acio a matatũ tondũ gũtirĩ ngari ĩtarĩ. Na korwo ti ũguo rĩ, thirikari nayo yoe ũigĩrĩrĩku ũcio, ĩgũre ngavana ici na ĩkĩre ngari-inĩ. Amemba aya maroria thirikari ĩmongerere kahinda karĩa mahetwo kũathĩka ngari ciao na mũtambo ũyũ mwerũ, kuona mahetwo nginyagia mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ, ũndũ ũrĩa marateta nĩ ũramahinyĩrĩria, kuona mũtambo ũyũ mwerũ ũrabatara mũigana wa ciringi birioni 29 kuma kũrĩ ene matatũ gũkũ bũrũri-inĩ. Matatũ ikoragwo ciĩ cia thirĩ, koguo gũtirĩ mũndũ wa matatũ ũkoragwo na mbeca ciake atĩ nĩ egũthiĩ kuoya handũ akagũre kĩndũ. Koguo ndĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ tũheo time kana tũbundithio ũhoro wa ngavana ici, na akorwo nĩ tũgũkĩrĩhwo ithuĩ twĩ tayari gũciruta. Ngĩtĩkĩra nĩ tũgũthiĩ hathara ya iria rĩu iria tũgũte ĩyo nĩ bilioni 6 twaikia kĩoro. Iria rĩu tũgwĩkĩra andũ a matatũ, andũ a marori na ngari kinya cia tourist, tũngiuga nĩ ngari 400 nĩ ta ciringi bilioni 29. Kũringana na rũhonge rwa NTSA, mĩtambo ĩno mĩerũ ĩrĩhũthagĩra ũtaaramu wa kĩrĩu kuonania ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa ngari ĩrathiĩ na ihenya rĩayo, ĩrĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri, ĩratwarithio nĩ ndereba ũrĩkũ na yumĩte sacco-inĩ ĩrĩkũ. Oho rũhonge rũrũ rugĩte mũndũ o wothe ũgũkorwo akĩheo kandarathi ya gwĩkĩra mĩtambo ĩno mĩerũ no mũhaka ambe ahĩtũkio nĩ rũhonge rwa gũthũrima ũkinyanĩru wa indo gũkũ bũrũri-inĩ KEBS. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.